Thabari ya kuma Watuuka nginya tauni ya Nyeri niroyaga makiria ma mathaa meri, no riu thabari no ni huthahuthite na ona thogora wa thabari yo ni ukuhutha. Aikari magikenerera waki wa barabara ici. Kuma charity guthie Nyeri turihaga magana meri, okorwo umite Watuuka matatu, okorwo umite Gakanga 250. Riu aturiingiraga mbathi ciumite Nyahururu yathio heano gutikuona barabara teno kuma Watuuka guthie charity kona thina muingi muno wa kwambata kwanza haha twahitaga kahanda ndangi haha a Watuuka andu a Endarasha andu a Kimunyuru na andu a kumwena uria wa mbere biu inyitithanitie kieni gikaumanira ta marima ma huko. Na kuri murimi wira migunda-ini yao ta ino ndugukorwo kiurira thi, kuona ni marihotaga kumiria maciaro ma migunda yao iria marona thengia wa urimi ona thogora ni ugucenjia. Tutire mirigo tungirahotire kumiria to mirigo no tukuya na mugongo no riu ri tuticoka kumiria turetikia ati ona yathondekwo maundu ma Watuuka ni makuhinguka, urimi uthii na mbere, Watuuka ni guthii na mbere, matura ma Endarasha ni maguthii na mbere. Agu na agu barabara ino yenjetwo ni muthungu wetagwo Kiraka, na mahinda maria yari ya Kiraka ndiri yagia na hundu ungi yanacenjio, na ni tuturite na mathina nginya gukua mirigo na maguru. Wakinya harui ngari ngiro mundu arambataga maguru na mirigo. Muthiururuko ucio ni wa kilomita 67 na urahuthira muigana wa ciringi bilioni 2.4. Mubunge wa Kieni Kanini Kega kiuga ati waki wa barabara ino utanyitwo gukarika mwaka ukite. By next year mweri wa gatandatu wa mugwanja barabara ino ni gakorwo irikite na igucenjia matura maya maitu biu migunda gukona ndirakinyitie milioni. Riu andu ni marambiria gukwira 1.5 gwithie milioni 2 na igikirwo rami for sure ni gukorwo icenjetie matura maya mothe. Koguo njuge ithue in terms of infrastructure ni turacokeria thirikari ngatho tondu ni tuonete maundu manene maria mekitwo. Waki wa barabara ciothe uria urathie na mbere warika, Kieni gukorwo giekitwo kilomita 270 cia rami. Handu-ini ha Inoro TV de Kieni, kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Hey.